Nenda adaririe kana ni nyamu icio no ni tukwaria na tondu ari murakaru ne bizo bore ko akaruta nginya igoti akaguthithi Ngai mwega wimbo takiri waita mwamukiri witore kuheana 10%. nana 10% no ni kukihoro wa kanitha uyu witu baadaye tondu kioski icio ci kanitha ici ngiri branch cia kanitha witu ri ni kioski tondu motu tu ni ta biashara Komomora ikaragwo i biashara ni tukumomora aboga milioni eno emwe now ni kukihoro wa kanitha baadaye tondu kanitha witu ri arakaru ni tuhana ma bishop now ni ndahotara milioni ke emwe ngira ngirigana jikia kanitha-ini nona riu icio ni riri icio ni cia kire 10% kiatigara magana kenda ni ni ucio joy gweki atumia akwa atatu na ne marorire oririkane ogwo na ne marorire ina ngiri magana kenda ni maguthe mundu igire ciatigara ngiri thatatu ciatigara ngiri magana manana ma mirongo kenda na ithathatu na inya yes magana ngiri magana manana ma mirongo kenda na inya riu ni tutigwo na manana ici magana ici ngiri na itebori uthekerere ndecio jamburire de 10 nywe inya no pesa ni ciakwa ni thota ucuru cai ici ngi eitari thogo no igure andu othe mandathi mamanya ni we na cash mandathi ma ngiri 80 ni manegere citigara ngiri magana mana leo he murata wakwa etagwo mukundi etiga ngiri magana mana uri onyihete biu yatigitie kilo 16 akinyo rito wa ng'ombe leo we mukundi uyu ri na jebi murata wakwa na murata wakwa wetagwo ndagiri na mundu ungi wetagwo kuria ri ndimeta kandu ni arata akwa cenjire ndiratigitie ri he ceri iratigite ya ciringi magana mana ciringi magana mana ndicige handu uguo haya ndathi hara na ngiri magana manana ndimecemania handu mogocemania ku handu uguo tu handu kumevinjiarire ni handu hera ujivinjari ndimere athamia itonua mathamia tonua ri urakwa ni gutara mbeca gatara handu hakuthira mata makwa ri yahuthira mao ngarukia kanua kao ngarukia kanua kao rakia bare ha isi ciaro to magana manana una wi mutongu ri no huthira mata maku gutara ni gutara thamia kanua tua ni gutara thamia kanua tua thamia kanua tua atikora na tetanasi kana mbeca itire giko marakirehwo makogora ndawa makogora ndawa tukirekania uguo ri nimanegera mundu ciringi igana makore mathi kwi meito yakwao ndiatigwo na ngiri magana manana gwite baby top kwera ikara haha oguaga atia we no mutumia uri otigarite nite kada tugira mutumia aku ro tigarite ru tungiuga ru kiria uri tuonagwo nake maingi ora twiciragirio nake ro gutiri mundu tukionagwo nake ri oka kwothe ni mathie we no mutumia uri tigarite tuonagwo nake nyita mbeca iria ndora ndugige kuhikia na tondu kibeste ya miaire ndecutie na gatate ka mana gutheca mana oga ndigona mana njoke ngari ira egugukua ikoinukie ri no ni ngore no ni ngore ha wekera maguta ndekera maguta ri thie huruke ithe ndigokoro ndete nginya eno ona no thi nayo ongo hari ndugika nayo ni haku nie ndiconjo Kwero ole to guthaka loto. Taba unjire ore. Sio ndoto. Aya we ungigaya atia. Ni kugaya ri. Ndikugaya. Ndukigaya. Gari of course ni yakwa. Yes. Milioni gana rimwe. Yes. Haya rehe karamu na karatasi. 10%. Tugaya mbeca Ale our Lady of Rosary Catholic Church. Girigana rimwe. Tutigwo na magana kenda. Yes. Haya nyambe thame githogoro. Andu akuru macokete kunjuka muno haya githame no ni mutumia uyu akakigwikira ki githame no ni handu igure ndathama riu endo haku bia ni ciakwa sawa thame githame sawa no me utigira wandu rathi nyumba ya goro joke githora 45 andu ni maroimira wega ni andu to guku ni kwega ni makunjira ni hahena house to let yes kuma uri riu ndirona ta ndiratimira magana mugwanja ndu wa gucenjia gitu
mwana ke wageni ni handu aigua ndacenjio ri ro ucio ne thina waku sawa nyambe njikie roja 200 roja cia kunjigira baba ndu otuko moru ta bengi andu aguthi kuigana kuu ciure utuko moru oroka ndangibanga hindi iyo githauri tutigona 500 twatigona nyambe kuhe 10,000 ni ngukunete ki na wane ki kohingukaga we ngukunete bia cigana wajira mbeca ciao ciakwa kana ciaku no nginya ũgaya ũndũ ũramenya ũrĩa ũragaya ũkĩmenya kuhe 10 ndware ku mĩaka ĩrĩa wĩna andũ kwamba kũheo mbeca nyingĩ mĩaka ĩrĩa ndigetia ndingĩni na 10,000 ũguaga atĩa mbeca icio ciaku kaĩ tarakĩandĩkaga na nĩkĩandĩkaga maũndũ marĩa mangĩ rĩu niĩ harĩa ndĩramĩthomire tondũ ndĩ ihenya ngiumĩra ũguo rĩ nĩ ona ndikwaria tondũ ndeto ici ndiramenya to niĩ ndĩrona mũndũ nderĩte niĩ ndirĩ magogo ndagua ndemago bishop ararehete thina to nĩ andĩkĩtwo ĩkandĩka nginya igũthũko ũrĩa ararakarĩte rĩu ararakario nĩ Kenya nĩ Kenya auga kwĩna ndemago na auga kwĩna ndemago rĩ no na kũrĩa ndĩrĩ kuo no gwĩ kũndũ ĩkuo rĩu haro ũcio nĩ ngũmwetha he ũhoro wega tondũ rĩrĩ bũrũri wĩna maũndũ maingĩ mũno nĩguo nangĩrĩ ũhoro bishop rĩ nĩ arahĩtĩtie bishop nĩ arahĩtĩtie akĩrĩ ũhoro wa ndemago ĩno rĩ niĩ nĩ ndĩrenda twarie nake tondũ rĩu ngathĩti itũ ndĩnataria nĩ ta ngoma ndemago nĩ ndũ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta magogo maya manene no rĩu nĩ andaririe kana nĩ nyamũ icio no nĩ tũkwaria na tondũ arĩ mũrakaru nĩ bishop ũrĩkũ akaruta nginya igoti akagũthithia thĩ haiya akĩrĩ besti aigire kwĩna kĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩtaranyita ndemagogo na rĩu ĩkũninwo atĩa ĩninwo rĩrĩ ĩgũthira gwathira corruption akiuga tondũ kuna corruption bũrũri wa Kenya na niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ongoro niĩ ngiuga hakwa tondũ we nĩ amiũĩ nĩ moaine onake no mabesti nayo twarie nao niĩ hana ta mũthuri tũgerie gũthondeka bũrũri tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe na tũtirathama nĩwaria kĩũria kĩega mũno thank you very much nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku nĩ ũndũ wa andũ arĩa matwĩroreire na matũthikĩrĩirie ũndũ wa mbere reke njuge ingĩtuĩka ndahotana ngari ta ĩno wa mbere ndamba ndateithĩka tondũ ingĩmĩiga thutha wa nyũmba ndamĩiga thutha wa nyũmba rĩ ndeme kamwanya ĩtarĩ kamũrango kangĩ kũngĩtuĩka nĩguo kageni itarenda ngathi ngĩhitha ngari-inĩ chwa na ngakira Nagakira kago mũthee ũtamenya rĩu nĩ wakũrire gũcokerere hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo karĩngĩ kwĩna rĩrĩ gũkona nyau nĩ cienja gũcera kũu mũciĩ ũguo mbia nĩ irorũra ũguo ngui ũguo ngarumia ngahũra ethi cikombũra ithiĩte ngatigwo ndĩika kwani work very well ithũti hau milioni ĩno ĩmwe nĩkũrehotanĩrwo milioni milioni ya gũgũtindĩka nĩndaumĩra milioni ĩno ĩmwe rĩ o kawaida tũgae mbeca icio o gwitũ kanitha-inĩ kũrĩa gwĩtagwo kanitha witũ wĩtagwo Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministry Accommodation available M-Pesa inside ũcio no kanitha witũ na pastor kwanja arehete thĩna mũno arauga nĩ egũbuta mabishop amwe pastor witũ arehete thĩna magatheti-inĩ icio nĩ ũgũtũhe mamenye guo tũtirenda takataka let me say Pastor Mokora ingĩra mũrango ũcio please atwarire kanitha andũ arĩa maratungata kamenya nĩguo mandĩkĩte na manoreire kũ ndĩrenda moke mwena ũyũ ũngĩ ũrenda mwena ũrĩkũ ũyũ ũngĩ ũkaiga gatagatĩ ha ngari ĩrĩ nĩ hanyu brother
no hao. Okai mwana uyu. Okai mwana uyu ha gatagati. Ani okihe njwaroka nigetha mugeithanie. Yes. Lau no anyita. Lau kanitha ucio witũ nĩ ũrehete thĩna mũno. One hau, yes. Mokinye hau. Nĩ thengio nĩ kwĩyumĩria. Gũkũ gwĩtagwo Gĩthũrai. Hapo sawa. Kĩa 45. Na tũtigakonore ngari kĩrĩa gĩcicio. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.